Kwa ihinda iraya ma gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ kĩrĩa gĩkoragwo na atongoria 41 athure ngathĩ-inĩ ya kĩbũrũri gĩkoretwo gĩkĩnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga hĩndĩ ya ithurano nene, o tiga atongoria nini mathurĩtwo na kĩama kĩa ODM na Wiper. Munaona wajapata gavana wa Mombasa. Gavana wa Mombasa Hassan Joho, ũrĩa nĩwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM, marĩ na mũrunawe wa Kilifi Amason Kingi, nĩo makoragwo marĩ itugĩ cia ODM gĩcũa-inĩ. No kumana na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ na marĩ na ũritũ wa ũteti wa kĩbũrũri, atongoria amwe kuma gĩtarũ-inĩ kĩu maugĩte nĩ makunyanĩirwo nĩ kĩama kĩa ODM, ona amwe mathurĩtwo na kĩama kĩu ta Benjamin Tayari wa Kinango. Tumetumia pesa yetu mingi sana kwa sababu ya chama ya ODM, lakini sasa imefika wakati ambapo watuunge mkono, wao wanatukimbia, wanatuacha peke yetu. Sasa hiyo imetuumiza sana. Atongoria aya marauga kamĩtĩ 16 cia mbunge cigĩkwo mogarũrũku thutha wa atongoria a Tangatanga kuonio nja, marĩ na matanya atĩ amwe ao kuma gĩtarũ-inĩ kĩu nĩ mekũgunĩka na mĩeke ĩrĩa Jubilee yaheanire kũrĩ ODM, ĩndĩ mekorire nja ya rũgĩo. Kwa committees, machairman, tulikuwa tunafikiri hii mabadiliko kidogo machairman pia watatoka, maana sisi tumenyamaza, tuliambiwa tunyamaze, tumenyamaza. Lakini pia tunaona juzi baada ya mabadiliko wale wamepatiwa ni watu wa sehemu moja peke yake. Sasa kweli kuna uhaki kweli katika haya mambo tunafanya? Ona ndereti ĩrĩa ĩrarĩa bũrũri mũtwe ya ũgayania wa mbeca cia thirikari cia kaunti, kũrĩa kaunti cia gĩcũa-inĩ irerĩkana nĩ ikũnyihĩrio kĩgĩna, nĩ mararakĩte makiuga kĩama kĩa ODM kĩramĩnyita mbaru rĩrĩ kĩbatiĩ kũmatetera. But will have far-reaching political consequences and ramifications at the coast, and that their votes consequentially mean a divorce notice to the fraternity at the coast region. Wanapiga vita sehemu ambazo zilikuwa ni ngome za ODM zilizokufa na wao. Tuliwanyegeza, saizi hawataki kutunyegeza sisi. Rĩu marauga nĩ maratabania mĩcemanio ya gwetha mwerekera wa gĩtarũ kĩu kĩũteti nĩgetha magakoragwo metha-inĩ keki ya bũrũri ĩgĩkĩrwo ithabu, makiuga megũka na kĩama kĩngĩ kana mariũkie ciama ta Shirikisho kana KADU asili iria cianyitagwo mbaru gĩtarũ-inĩ kĩu. Safari ya hatua 1000 inaanza na hatua moja. Pwani tumeng'oa nanga. Watu wa pwani washikane. Hatutaki kusema kwamba sisi tunaunga mkono rais yupi wala yupi, lakini sisi wenyewe kama wapwani tunakaa kama kitu kimoja, tunasema safari hii tunataka kwenda mkondo huu. Huko mbele tutakuja kuamua yule tutamuona ako na maslahi yetu, tutakaa na yeye kwa meza tukubaliane, tunakuunga mkono, lakini baadaye uhakikishe kwamba watu wetu wa pwani wamepata haki yao. Ithabu rĩa atongoria aya rĩahota kũiga hatĩka-inĩ kĩama kĩa ODM rĩrĩ magavana Joho na Kingi mararĩkia mĩaka yao 10 ya wathani ta magavana na marĩ na nyota wa gũtonya ũteti-inĩ wa kĩbũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.